Mbata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ithane ria kinya rira ngukwireire hau kabere ni tondu ni ngukwirite ithane ria kinya nitugukorwo tugicererwo thiini wa studio citu ni ndungata nyendete muno etagwo brother Ken wa Koibe na riu ni arikitie gukinya thiini wa studio na muthenya umuthi nitukumumenya wewe uragia ciuria nyingi ciegie Ken wa Koibe na weini wake no nduria wothe ukienda kuigwa kuma kuri we niwe karibu twandikire kuhitukira page itu ya Gikuyu Television kuria kwa Facebook kana twaririe kuhitukira 0721 890 311 no tukirikireria Ken wa Koibe nake ni egutwira atiriri we onekaga ku ungienda kumunyita ungimunyita ku koguo haha na ithui na riu kiria ndirenda gwika ndirenda okumunyita ogeni thiini wa tabarira ino ya gukenga na ngwiraga tabarira ino ikuhege mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na ndiretikia ati ono muthi Ken wa Koibe no egutuhe kirigiriro ndimunyite ogeni akugeithie nigetha tucoke tumumenya makiria brother Ken. Yes sir. Kwero atia nikuga muno nduga akubia muno muru wa Ngai. Amen. Eni Thank you muno tondu wa guka na kunjerera undu ucio ni wangenia muno na ndatika muno ni tondu ni menyaga ti kawaida ina mihango mingi tiganite na kunyonera ndagika ciaku thate ri undu ucio ngakiutia muno ni ndakena muno ni guka guko gwa Gikuyu TV. Thank you na ndacokia ngatho ona gwicera gwa Gikuyu TV tumwendete muno na ni ndakiuga njoye kahinda gaka ngiuke tukiaranirie na eroreri itu na tukimene maundu mene matiganite ona tukimahe na kiugo kia Ngai. Thank you muno riu tutanaria muno tondu nie ni njoye muhunja na ndungata ya Ngai ri ndata gukurekereria warie biu ri ndenda wambe ugeithanie geithia mwiroreri wa Gikuyu TV uyu kwendete uguo na ukimukaribisha thiini wa tabarira ino ya gukenga. Thank you mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia ngeithi cia wendo wa Mwathani jitagwo Uncle Ken wa Koibe na ndiguku Gikuyu TV tabarira ine ya gukenga ndwitikire guikara ro hau tunyitanire nigetha na tukirie rwimbo tukimenya maundu meri twina pilot haha. Thank you. Riu brother Ken haria mundu ambagiriria na ni no ho gwenda twambiririe twambe tumenye atiriri brother Ken wa Koibe ri atana twika brother Ken wa Koibe ri ari una oimite kuna aciarirwo ku hau no ndira twambiririe. Uncle Ken wa Koibe ri aciarirwo kundu gwitagwo Murang'a County riu kundu gwitagwo Kangema Koibe riu waigua gitwo Koibe ri wa Koibe ri Koibe gwitu riu Koibe maigaga ni baba riu Koibe ni kwa guciarirwo ni ndathomeire ngira riu ria ndokire kuina ri uria ni mundu eciragia uria ungitari netha ritwo uguo ri ina rwimbo rwetagwo itura ria Koibe hindi imwe CD-ini riu ya hindi ria no ni ngukwira ni hindi iriku riu mundu waiguire ria mbere ria kiona hena kandera-ina ya Koibe iriku uguo mageuga Ken ireto ya Koibe riu ritwa ria kwa rikiuma hau ni wekaga ni tundu tutaririo guo aingi tutioi ona nie atondu ndi murata waku ndi data huku uga ni baba na juga ni muthe waku na riu ri ni kwenda tutana kinya hau ni tondu hau ni turoka muno na tukwenda kumenya maundu maingi muno ni kwenda tu utuhe karugano gaku ka uria mundu akuraga ri mundu agigakinyaniriria iroto ciake ri ni ageragira maundu matiganite tondu andu aria ringi matwirораgira na makona nyimbo citu igithakwo ta guko gwa Gikuyu TV meciragia gutire thina tugereire ithu tuciaritwo tukarerwo wega na tukathie twina andu megutunyita guoko nginya tugakinya hau tukinyite we ta twire karugano kanini ungiririkana ukirerwo niguo kindu kia mbere taru njugaga guciarwo gwitu ri tuciaritwo na thina tondu ringi andu ni matoi makiria tuciaritwo na thina tuciaritwo twi ciana mugwanja riu ni gwitu ni kanini tugaciarwo na mathina ria ndi kanini ri my dad akipass koguo riu ni kurerwo ni my mom Erika ndari wira ni mathina niki no riu ri tuguko guo hari undu ndirarire karubandira thutha uyu atiriri wetwo karugano gaitu ndirageria gutariria uria kahana tuciaritwo na thina biu ona thiini witu gutiari mwihoko turi anini ungiona tubica twitu turi anini ri ona ndungiciria undu wothe gutiari mwihoko na nini tugathoma na mathina ona githomo kungi gikiaga guthira tondu wa uria kwahanaga riu nginya rimwe hagikinya handu ta riu ndi study itiri nyonaga mami ni arathinika muno ni uria turerire atiri mami ko tangireka tutige guthoma uthomithio uria munina ni no uramuhe idea uria thina ugiukire riu wakinya ni gutwarwo ringi nginya gakothi ri na kaitangitiga guthie gaka kangi kana uria wi mbere ri uria uroneka ta
ndagakinyita kindu ri katho athome riu turete yani turereirwo family-ini ya tumathina no riu kugira tumathina tu tuothe ri Ngai no okaga amen na ndirera kuigua atiriri utana twika muini tondu hau niho tugucoka gicunjini gia keri ri hihi ure mundu aimaga mucie kaigari ndiguikara gicagi ringi wambiririe gwika atia hihi kwari kuru tondu riu ri ndeni ndaikara gicagi na ni gwathuka ri akigia mundu wanjirire ati tutithie Nairobi tukahacu na kuu na andu tungiona wira na ndigwa kiugo Nairobi tigugitikira ndoka nithekagia mundu thekagia muno ngimuhe karugano kau ngimwira ndareirwo Zimmerman ni mundu ndehire Zimmerman ngira ya andu hena wira na ni tondu uria gwake hana kari ka kiosk aria Zima riu kari ka kiosk twendagia mitura twendetie thubu muno na mitura haria Zimmerman twendagia mitura mugeithike ura thubu kahura ngiraga ndumbo andu hetagwo na ngo haria kiria abadi ai haria Zimmerman ngumo muno ndamiona hau ukagira ndumbo hau na ngo kahacura muno riu hau niho ndambirie kuhacu akamusara kari ka 1,000 mau matano mweri riu gukiria hau na tugukoma hau kiosk na kwi mundu raheo 1,000 muthenya akateta muno nie ni mweri ngihacu riu ndio hau ri tondu twakorwo na radio kiina ri ngaigua rwimbo ndumenga kande ni inaga muno nendete kuina muno urega kuina niki no matie thiini wakwa ni kuri kindu riu ri niho twarangagia na andu eri atatu ngamena na ni Ngai na no ndandikite nyimbo hindi riu kamucara gaka ka 1,500 ri ngiambia kwira mundu uria watwandikite atiri ndukanengere cia mweri uyu unjigire ngaci ya mweri ki ucio ungi hena ndetira gutunywo kati ona ngi uhoro wa gutunywo hindi yo uhoro wa gutunywo ka ndo ne hoka ndigwo riu ngikara ngiciba gatubesa tonini o tu tonini ngira mundu ucio wanyandikite ni nyenda guthie studio akinjira ni akanyongerera 200 koguo riu ngiakuoya mucara wa mweri uyu uyu ungi na ndongereirwo ona ikondi na 7 ciakwa ta 7 ngiambia gwicira uria wani advice gari icio nini no utware studio rihe wona ingi ugatwara uguo niguo ndakambiririe gathabari gako ona kuritu na waigate no wandikite nyimbo hihi nyimbo ici wandikite ni cia muthemba uriku ndandikite nyimbo cia muthungutho hindi iyo wandikite nyimbo cia muthungutho weta kuga nyimbo iria cia kugucagiriria muno ni cia muthungutho ni ndendete nyimbo cia muthungutho muno na hindi no wambirie gwitwo Aniko Ken riu hindi iyo ritwa Aniko Ken ri ritire roneka tondu ndio kimundu gia gicagi no ndi na kiheo na ndi na nyimbo no ndi ndamenya uria ngetwo watunga nyimbo cia muthungutho hihi riu rwa mbere watungire rugwitwo atia ukaga kuinira mitura ino urendia ngiinire mitura undu uria Ngai ekire ni andeithĩtie hindi iyo ri kwari na mundu etagwo Ndia no kwari no horo etagwo ona twa mira kuhoro wa very good Bishop Ndia ni ndamuririkana ona mira kubebe rugano ru ni rwoka muno noka riu niguo Ngai andeithire na kindu kithoro njuga no Ngai nginira twana twa mira ku riu ndike mwana kidini kia miaka 19 Ngai akindeithia ria ndainire nda compose nyimbo rwimbo ruu ri ndainaga twana ndonire twa mira kutuhana ta twa kiundu turiru aramya ndirio mondo ku na Ngai akiruteithia rukimenyeka muno na njira nene riu ri hindi yo harakati tondu ndiakoretwo ndoya video ri haru andu mabe kandeweretwo atia ugu riu hindi yo ndietaga Aniko Ken ndetaga Kenneth Kariuki riu no ngona ritiraingirana na riu ndathire Ngai akindeithia ngiona ritwa Aniko Ken wakoimbe riu audio ritwa riakwa riimbire wiroreri Kenneth ni aina rwimbo rwa tumira kubebe na raigua hindi yo ni nyimbo cia dance nicio andikite na ni aruta rwa mbere hihi gucoka guthia atia na ekugarurukira ha uguo niguo tuguka kuigua wona twacokereria gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ nie ngetwo Makumbi Pilot ino tabarĩra itagwo ya gukenga ndugathi haraya ni tugucokereria Gatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na ni ngwiraga uyu niguo murori wa Mugikuyu ni tondu tukuhuagira murori ugagukinyira haria hothe uri na ni ngwiraga ngorehagira aini matiganite nigetha magakuhe kirigiriro na magakuhe mwihoko ukaigwa haria moimite nigetha ona ugatiga kwimena no twaigwa kuma mitura-ini kuria mwena wa Zimmerman na kuma mucara-ini wa 1,500 Aniko Ken ni aruta rwimbo rwa mbere no aruta rwimbo rwa dash retwo mira kubebe ni tukuigwa atiriri mira kweno agweta ri hihi ni kurehe umithio Aniko Ken yes andu magakena muno ni tondu wa rugano rwaku niu no aruta rwimbo rwa mbere rwa dash niguo hihi ni ugutiga kwendia mitura kana no guthii na mbere na kuhura thubu
Reke njuge nĩ ndahũrangire thubu ndangire tondũ ndiakoretwo ndarũ release ndaina no rĩu nginya ona ndiũĩ kwambĩrĩria nĩ nakũ ndiũĩ gũthiĩ na mbere so no ndendangirie we hakuhĩ ta mwaka mũgima ndio hau njeteire kũrĩkĩrĩria CD ĩyo rĩu ndĩ hau nĩguo ndarire na mũini mwetagwo John Kariuki akĩnjĩra rĩu athikangĩrĩte tondũ no andwarĩte studio rĩ akĩhang'ĩra wĩra handũ hangĩ akĩnjĩra mũndũ wakwa handũ na tora hacu mũno ĩ reke ngwarĩrie handũ ha rĩu nĩ tondũ wa Ngai rĩ ngĩrutwo ningĩ hau ngĩetherwo wĩra na gũkabiria kuria mwena wa kabiria rĩu hau naho kamũcara gakĩongereka gakĩdouble na hihi wĩra ũyũ no ũyũ wamĩkira ka Ngai nĩ acenjia ndathire wĩra wa supermarket ya rĩu no wambeia nginya gũthera nĩguo ndiakĩambia gũthera rĩ ngĩthiĩ supermarket ya Kabiria nĩguo ndarutaga wĩra ngaheo na rĩngĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ rĩ na nĩ kwarĩrĩrio niĩ ndarĩrĩrio ngĩone wĩra kũu rĩ ngakĩheo rĩngĩ kamũithikiri ngĩrwo atĩrĩrĩ watu indo tũtũ ĩ supermarket ya Kawa Ngware ngĩthiĩte na mũithikiri mũno Kawa Ngware Kawa Ngware satellite ngatwara indo na baithikiri ũguo ngĩcokaga na kwa bahati mzuri rĩ nake mũtumia ũcio nĩ arĩ ngoro ya ũmũndũ rĩu etwĩkuo tũkĩruta wĩra rĩ akaigua Ken nĩaraina mũno Ken ũtindaga ũkĩina wĩinaga ngamwĩra nĩ nyina mũthenya ũmwe nĩ Ngai hĩndĩ mwakĩndegera gũtũ akĩnjĩra rorega ũkĩina nĩkĩ ngĩmwĩra nĩ mbeca itaigana nake kĩndũ kĩa Ngai rĩ akĩnjĩra ndũgĩbange gũthiĩ studio nĩ ngakuongerera rĩu kamũcara karĩa ndaheo ka 3,500 rĩ nake akĩndambĩra ona ndiathire mĩeri 3 nyĩmbo ngĩkorwo ndona mbeca cia kũruta video na kũruta rwĩmbo tu rwĩmbo wa volume 2 ngĩkorwo ndahota kũruta volume 2 ũkũruta atĩa rĩu naruo ndatũrĩo ndaci-inĩ ndio mwathani ndarĩa rĩu naruo ndoinire volume 2 rĩ ĩgĩtwo wendo thiraga nĩkĩ wendo thiraga nĩkĩ Ken wako imbĩ na mũndũ angĩ wĩka te ũthire te ũcoke geina rĩu nĩ mũno na nĩguo tũigua atĩrĩrĩ kana rĩu nĩ volume 2 ya ndaci nĩ ũkũina rũngĩ rwa ndaci nĩ ngũkĩina rũngĩ rũgwĩtwo atĩa rĩu rwĩtagwo atĩrĩrĩ date ya nyawĩra nĩ date ya nyawĩra ndikane ngũrikana mami rĩu ndiamũhoro mũndũ wa Ngai date ya nyawĩra ndĩrenda tũthiĩ rwa kana nĩgetha tũrũge gospel rĩu date ya nyawĩra inago nĩ njũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirio na ingiuga sorry no yatũ ũhete date nĩgetha ngoka Ken wako imbĩ ngĩaga kũmĩki nĩguo ndainaga date ya nyawĩra wa gatatũ tũthiĩ rwa kana rĩu rwa kana rĩ yarĩ CD anyitanĩte rwĩmbo rwĩtagwo woi mwathani ndene gũkĩndeithia ndirikane twĩtagwo nyũmba na rika nyũmba na rika itiumanagwo onokorwo ti gũkĩrikana gũkĩina ciothe hau niho ndakinyirie rĩu rĩ ngĩambia kuona ũrĩa mũndũ ekaga atĩ ndo ndiretwo nginya mĩũgithi rĩu ngĩgĩkwa kũina volume ĩno 4 rĩ nĩ ndiretwo nginya mĩũgithi rĩu nĩ ũmenyekire rĩu nĩ menyekire nĩ ndaci nĩ ndiretwo mũgithi na gũkũ ngathi kũina na gũkũ irabu-inĩ no rĩrĩa ndathiaga irabu-inĩ oro ũguo rĩ andũ makanũtaga rĩu ndetwo rĩngĩ mũgithi ndathiĩ rĩ ngoka na thuthi na tai na nĩ wĩrĩgĩrwo kĩrabu marĩ gũtirĩ mũini ũyũ no wa ndaci rĩu arataingĩ akwa marĩ ya gospel rĩu andũ amwe nĩ manjĩra na kaĩ Ken ndũkoragwo hana nyĩmbo cia ndaci no nangĩ nao makaiga atĩ no nĩ ũkĩinaga we no nĩ ũkĩinaga we rĩu harakati ĩyo rĩ ngĩkorwo nĩ ndambia gwĩcũrania maũndũ maya njĩragwo nĩ andũ na rĩu ta mũndũ hĩndĩ ĩmwe ngĩkinya ngĩrora maica makwa ta mĩaka 2 ĩrũmanĩrĩire ngĩona wĩra ũkoragwo wĩ wa gũthiĩ mũgithi na gũcoka mwaka ũgathira oro ũguo narora kana hena ũndũ ũrongerera maica-inĩ makwa rĩ ngona gũtirĩ rĩu ngĩambia kwĩta kamũcemanio gakwa ta mũndũ ngĩona kwĩ maũndũ matarathiĩ wega ta mĩaka ta 2 rĩu nĩho ndokire niĩ gwĩciria ndĩ niĩ itakũringĩrĩrio ngĩciria atĩrĩrĩ kana nĩ nomo uguo maundu makwa marathi tondu gutiro ndungi ni kugura nguo ukagura nguo yona ni rathira ukagura kiratu ona ni giathira ngambia kuona kwe maundu matarathi wega riu ria ndecuranirie ri ngita kamucemania gwakwa ngiuga ona ngari ni cenjagio mbao niguo riu ri niho ndeitire riu ndaikarire oro uguo hindi mwe tondu ndari muthi wa kanitha ndathie ndete ka maundu ma kanitha hindi mwe ngithi na kanitha uria kuhunjagio kanitha-ini ri ngaiguaga kiundu kiu uria mundu eragwo kiugo kiregeo kite thiini wakwa ndastikire ri mundu tari Jesu ni wa tuhu gigioka no rito munene thiini wako gicia kana nikio ngoragwo ringi ndi wa tuhu riu hau niho ndambire gwiciria ngambia guthie uria mundu akuraga down andu moragite niki Ken thiku icio taraina muno riu ri ndathie ro uguo ri ria ndathire handu twathiite faction cia aini uria andu mathia maraunching kundu ri aini ngona makina gospel wega magakenererwo na harakati iyo ri ngambia kugucio ni kundu na ngeina rwimbo rumwe rwa gospel itari muhonoku riu gwitwa atia ruru waini eta ukijenjanirie kijenjanirie
tũcenjanirie kĩrumi gĩtuĩke kĩrathimo nĩguo rĩu rĩrĩa ndainire rĩ kĩo hinaga wega kaboko thangambia kũina gospel rĩu ngĩagĩa andũ marambia kũngucia na ingĩ background yakwa nao nĩ ya mami nĩ ahonoku nĩ nyonaga ta matarenda ũhoro nyinaga ti marawũiyũkia na nĩ marawũiyũkia nĩguo rĩu nĩguo ndagucĩrio nĩ kĩũndũ kĩu thĩinĩ wakwa na hĩndĩ ĩmwe twathire handũ tũkĩhunjĩrio rĩ niĩ ngĩciria itua rĩakwa rĩa gũtigana na maũndũ mothe niĩ rĩrĩa kwario kwĩ mũndũ ũngĩenda kũhonoka iterĩgĩire kana he mũndũ ũngĩ ũkuoya guoko ngĩkora nĩ njoi nĩ njoire no kĩhonoka na ngĩhonoka na kwambĩria hau rĩu ũkambia kũina nyĩmbo cia gospel although ndakĩhorire ta mwaka ũmwe ũguo ngĩra Ngai rĩu tondũ niĩ ndĩratuire itua rĩa kũhonoka rĩ anjenjie na andũ kĩrĩa kwenda amen na hihi nĩ thutha ũcio wa kũhonoka rĩu nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu waina rĩu rĩrĩa ndahonokire rĩ kiugo kĩrĩa ndahetwo mũndũ tarĩ na Jesũ nĩ watũhũre gĩgĩũka thĩinĩ wakwa ona ngĩmenya kũrĩa rwĩmbo rwoimire rĩu nĩho Ngai ahĩire rwĩmbo rũtagwo kũmenyana na Mwathani nĩguo ndĩrenda tũhutĩrie kwa ndagĩka ĩmwe tigai kũria gwathire atĩa ngiumbũra Jesũ nĩwe Ngai nĩ kũmenya ndamenyire mũndũ tarĩ Jesũ no atũhũ ona ningĩ ngĩmenya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira thengio nĩ waruta rwĩmbo rũu nĩguo ĩ no ũririkane mwaka ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ kwarĩ 2009 na kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu tũkinyĩte 2018 hihi ũrutĩte nyĩmbo cigana rĩu so far gospel-inĩ ndĩna album 4 rĩu ndorete ya kana hena njerũ ya kana ta twĩre ĩrĩa thutha wa kũmenyana na Mwathani rĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũgũcoka ũrute okay kuma kũmenyana na Mwathani thĩinĩ rwĩmbo rũtagwo kaba mwena wa Ngai rĩu ndona maũndũ ũrĩa mauga rĩ kaba mwena wa Ngai kaba mwena wa Ngai na ruo no nyende ũtũhutĩrie hanini na rũu rũngĩ ũtũhutĩrie hanini kuma rĩrĩa twetĩkĩrire kumbũra ina tu kuma rĩrĩa twetĩkĩrire kumbũra Jesũ nĩ Mwathani noho ithuĩ twateithĩkĩire tũra rĩa andũ ũguo rĩu twĩtagwo ciana cia Ngai kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio no ndainire tu ngĩcoka rĩu ngĩina rũrũ rwa 3 ndiũĩ ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ Jesũ nĩ ruo rwĩmbo rwerũ rwa ngoro ĩno yakwa ndĩna Jesũ ndĩ makĩria ma mũtoria ndĩna Jesũ gũtirĩ ũndũ ũngĩnyinainia ĩni rĩu rwa mũico biũ rwa mũico rĩu nĩ rwerũ biũ na nĩruo itarekereirie no nĩruo ndenda kũrekereria rĩu nĩruo urenda kũrekereria tũkũrekereria gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩngĩ thengiũ mũno mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkengakenga twĩna Uncle Ken wa Koimbe na nĩ wakĩigua harĩa oimĩte nĩ njũĩ nĩ ũragĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko nawe ũkamenya atĩrĩrĩ ona niĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ twambe tũhũmũke o hanini tu no ndũgathiĩ haraya nĩ amu tũgĩcokereria nĩ tũgũka gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũico nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya gũkengakenga Geto Makumbi Pilot ndũgathiĩ haraihu Gata cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa Uncle Ken wa Koimbe na wakĩigua rũgano rwake ũrĩa agereire na maũndũ marĩa mothe ahĩtũkĩire na nĩ atwĩra maũndũ maingĩ mũno matũma tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na tũgĩe na mwĩhoko na tũmenye ona ithuĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha no mbere ndaya no nyende kũmũhe kanya gaka nĩ tondũ ndangĩaga kiugo angĩaria nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ ahonoka to kũhonoka tu no nĩ acokire agĩtuĩka mũtungatĩri Uncle Ken na ngani ndĩgwĩta gũkũ ũkĩhunjie ndĩgwĩta rĩu muthenya wa Sunday ĩrĩa ndehaga ahunjia no mbere ĩyo rĩ ndũngĩaga kiugo gĩa kĩĩrĩgĩrĩro ũngĩhe andũ aya maratwĩrorera nĩ tondũ wa ũrĩa wonete Ngai kuma agĩkũruta kũrĩa kwanyu gĩcagi ũrĩa akũrehete ũgatuĩka mwendia wa mĩtura ũgathiĩ ũguo mũcara wa 5,000 na ũkahota gũ-survive ũgacoka ũkaima kũu ũgathiĩ wa 3,500 na ũgacoka ũkambia kũina nyĩmbo cia ndaci agakũruta cia ndaci akona ndwagĩrĩirwo nĩ kũina cia ndaci agakũrehe nyĩmbo cia kũgoca na agacoka agagũtua mũhunjia koguo wĩna karũgano koguo rĩ no ngũhe ndagĩka ĩmwe tu mũndũ ũratwĩrorera rĩ ũmũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria ndĩcia ũndũ ũrĩa njuga na nyendete kuga mũno rĩ nĩ atĩ kiugo gĩkĩ njuga nĩ kaba mwena wa Ngai tigi gwetherera mũthikĩrĩria nguga nĩ kaba
mwiroreri nguga ni kaba mwena wa Ngai tondu ni kuri umithio tondu ngeragia kurora na kuringithania ngona ni maundu meri matangiringithanika wi mwena uria na mwena uyu ni kaba kwa Ngai undu ungi ingenda kwaria nginya ni aini aitu ona aini aitu ni njenda kumera tundu tatu ungirora ona hatari gutinda mundu akirwo maundu maingi urore karugano ka mundu andu aria mekwa Ngai me mbere muno na ndirauga aria angi matiri mbere no ni wega kaba kuina kwa Ngai tondu kwa Ngai kwina maundu maingi mega ona gutari he mundu ni atiriri ona gutari kwirirwo muoyo ri ni kaba kwa Ngai tondu na gukunja kwina mitino mingi kwina mogwati maingi andu maraingiria maundu-ini moru ukorage andu no kurira mararira na no mundu wagire tu mundu ungimera atiriri na kaundu kau reka ri tikega na mwena ucio rathakira mubira ri ti mwega ino njiria andu atiriri mahorere kwa Ngai na mende Ngai tondu he kiugo kigithaugira atiriri mundu witigirite Ngai na tuge no horo wa gwitigira Ngai tondu mundu witigirite Ngai kwi maundu atangika riu tuthina horo ucio wa mbere na gwitigira Ngai na maundu ni magukiagira thengio muno na icio ni ciugo cia bata muno na ciugo cia goro na riu tondu ndagika cito no nini he mundu roria atiriri nyimbo ici njego cia Uncle Ken mundu angicienda ri angiciruta ku hihi okay nyimbo ciakwa ciothe cie YouTube kwa kahinda gaka na mundu bado angiciona cie CD ni ungithi matuka-ini maria kurendio nyimbo iria ciendagio nyimbo original kwina nyimbo ciakwa iguru ria mothe fair nende Facebook yakwa ngerora hau Ken wa Koibe ni ukumiona wandike ugo Ken wa Koibe ni ukunyona hau na ungigitia CD ciakwa no ngikunengere gitiguo thengio muno Ken na riu tukirikiriria ri ngarora ngona ni ubatie gucokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu maria Ngai agwikite hihi kuri kiundu uri wabanga uguo kaiga riu ni kubanga kiundu njite andu turahe mawiko ma Jehova ni horo wa ma okay ndikoretwo ndi no horo ucio muno no ni ndiraiguithikite thutha na ngahoya Ngai ahe ihinda riu na ndina event ndirabangite ya Sunday no ya gugacokeria Ngai ngatho ndiramita Uncle Ken wa Koibe VCD launching and Thanksgiving gucokeria Ngai ngatho tondu wa kuria ndutite ni undu ni kunene maundu maria njikire ni maingi riu ungijitikiria na njitikirike ri no nyite ogeni na nyite mwiroreri witu mweri 19 haria Roysambu nyumba retwo Jewel thaa 8 Jewel ni ngoretwo ngimiona ngihituka hau niguo nyumba iria thaka muno hau bara-ini kurigania na TRM kurigania na TRM neho hau ni ngakorwo na ihinda riu nyimbo icio ciothe twaina hana twari horo wacio ri tugakorwo tugiciraunch hindi yo cirathimwo ciothe twike ati na kwina rweru ngarekererio ro muthenya oro ucio koguo kwina riu rweru ruria urainire oro riu na ndirekereirie ukarekereria muthenya ucio ndiye kana kiroina kana no ndirohutia nini tondu ni party ya rugano rwakwa riu ndario horo wa ruo ruothe ino horo wa karugano gaitu Ngai karugano gaitu Ngai athiete ona mbere gugathondeka onayo miturire itu Ngai witu akamenyorokia ona tungiuga ni turi twari athina tingi mangitekia ndamenya ona guthoma no tuhenanirie ni thaa cia Ngai uguo ni karugano ruwe nani ri ngenda kuruigwa ruothe na ngeinukia na CD na ndagikena muno ni tondu woguo boka guku gwa Gikuyu TV ni twatika muno ni ndu wa gutuhe kanya kau ga gutucerera na tukirikiriria hihi he mundu umwe kana eri ungienda gucokeria ngatho umwe tu kana eri ndingia gucokeria ona mafans makwa ngatho na Gikuyu TV yothe ni munjikitie mbere muno thank you mutari ho no ngoro ndi muhuthu hanini no ni thengi ntondu wa support yanyu na ndingirigana ni kugeithia mutungatiri witu ari haria Roysambu ndimwire Ngai amurathime na thina mbere na kumweka maundu mega na ndingirigana ni family yakwa na ari othe matwirorera Ngai wa moyo amurathime tugicemanie mweri 19 Ngai enda thank you muno riu atwira mundu angienda gukuona gacira ni kari kwa ngigerera okay no unyite na namba yakwa ya thimu 0720 592 604 ndikorona namba igiri 0720 592 604 eni thank you muno Uncle Ken na otaguo ndakwirira ndigwita guku tuhunjie ndigukena mundu wa Ngai ni tondu wira ucio ni mwega muno wa kuria Ngai akurutite na ni wega ukihe andu kirigiro thank you na Ngai akurathime na undu uria ngukuhoera ni tondu Ngai no utunganagia munyakari onake aragutungia munyaka muthenya ucio wa Sunday na Ngai akuonekanire na andu moke
ke kure Roysambu muno na ni ndi wa mbere ni ni ngoka ndakwirira ha mitambo-ini na ona ni no ngwikwihoya kaundu thutha ucio ri mweri 1 na mweri 2 September twina mugithi turathiruka Kiambu County ndi wandikite haha wi muhuko no wandikite thank you muno na ni ndagigweta na gitio niguo ungigoka wiri andu kaba mwena wa Ngai niguo ni no ngene muno niguoka muno to ni kwendete brother thank you muno ndacokia ngatho arimwo ni Ngai karibu sana asante thank you muno mwiroreri ni twakena na twatika muno ni tondu woguo wetikira gutwirorera ni tuyu gutigite ceceni nyingi no wathura ceceni ya Gikuyu TV we nawe Ngai wa moyo arokurathima na akuhe kiria utari ni thank you ni tondu wa ciugo iria twerwo ni njui Ngai ni gucihura muhuri thiini waku na ni rirurumukaga ugatiga kwimena ugatiga kwira ukamenya ati ona angikorwo ni uragerera thina Ngai ni oiru ciuru rwaku ni tondu ni rwega kuri umuthi ngerora mwena uria ungi Alvin Wachira aranjira ni ihinda ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro akora kiingira mitambo-ini na handu-ini ha Alvin Wachira na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri aria maruta wira munene uguo ni gutigirira ati tabarire ino ni ya gukinyira na njira igwete ngamacokeria ngatho kahoya Ngai ugie na miaraho miega nie tugacoka kuonana guku ringi muthenya wa Sunday thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa tabarire ingi ya gukenga Ngeto Makombe Pilot ni tukwendete utinde thayo na Ngai akurathime na tukionane Sunday yo hwaini kuria kwa Uncle Ken. Thank you. Karibu sana. Asante.